Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arata na amenyereri a marĩa matũrigicĩirie na arĩa marerutĩire gũtheria gĩcunjĩ kĩa irurumo ici 14 rũĩ-inĩ rũrũ rwa Athi Thika, makiuga gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi na korwo kĩerũhio ona kaunti ya Kiambu no ĩrogote igoti nene ona makĩria. Sasa sababu ile kubwa ni sewage. Ingekuwa ni maji safi, hata watalii wangekuwa hapa kwa wingi. Imeua wanyama, imeua fish. Kwa hii lake we used to have, tulikuwa na tilapia, tilapia zote zimeisha. Hii ni livelihood ya watu imemalizwa. Nĩ wĩra witũ kuona atĩ 14 Falls, tondũ nĩyo attraction iki mwena ũyũ, tukona nĩ wĩra witũ na tukeha wĩra ũcio wa gwĩka atĩa, gũtheria gũkũ. Matongoretio nĩ Emily Gacengo, oho nĩ morĩtie andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ hamwe na iganda kwaga gũteaga gĩko kĩao njũĩ-inĩ. Tũngĩenda Liberian land thirikari ĩrore mũno atĩ andũ matigaikare kana gwaka nyũmba kana gũikia gĩko rũĩ-inĩ rwa Athi, nĩguo tũtigakinyĩrwo na kĩ nĩ gĩko gĩkĩ gĩroka kuma na kũ Kariobangi anga kũ, from Nairobi. So yes, I think we would like to see the government really be strong on that. Sasa kama hizo viwanda zinamwaga uchafu, wanaweza tafutiwa place zingine wakuwa wanamwaga ile uchafu, alafu hata inaweza tengenezwa vitu kama fertilizer hizo uchafu za huko sasa. Rĩu makĩenda andũ angĩ a wendi mwega kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Kiambu gũtheria na kwambatĩria ikĩro cia kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kĩa agendi mwena ũyũ wa Thika. Arĩa othe mangĩhota kũnyita itemi moke matũteithie tũtherie na tũcokerie gavana witũ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria anyiti itemi moke gũkũ tũnyitanĩre nao. Agendi maumaga ng'ongo na ng'ongo gũka kwĩrorera irurumo ici, no rĩu namba yao nĩ nyihanyihĩte. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩũrio kwerũhia 14 Falls. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.